Waki wa nyũmba njega cia ũikaro ũkoretwo ũkinyanĩirio nĩ thirikari makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩria gĩtugĩ gĩa thirikari kĩa Akenya kuona nyũmba mangĩhota kwĩgũrĩra. No ona gũkĩrĩ ũguo, kambuni cia andũ kĩũmbe ikoretwo inyitĩte itemi harĩ gũkinyanĩria gĩtugĩ gĩkĩ kũgerera waki wa nyũmba cia raithi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mizizi Africa Homes, George Mburu, akiuga thirikari ĩngĩmateithia harĩ gũkinyanĩria waki ũyũ na thogora wa thĩ, no mahote gũteithia Akenya aingĩ. Nĩ tuonete thirikari nĩ ĩkoretwo ĩ kĩelelezo kĩega. For example, nĩ njĩrĩga kũhĩtũkĩra project ĩno ĩ harĩa Pangani ĩrakwo nĩ thirikari, Bomalangu, na project ĩyo ĩrakwo na rate ĩngĩ nene mũno. It's being constructed na gĩkĩro kĩa narua mũno. Na no tũ encourage thirikari bado ona maũndũ marĩa ĩthomete bado ĩbundithie the private developers nĩguo tũmenye nĩ method ĩrĩkũ ĩrahũthĩka ĩga make mwako ũkorwo wĩ faster and maybe cheaper. Yeah, na ndĩna matweka ũguo nĩ tũgũteithĩrĩria thirikari onayo ikinya rĩu ĩkoragwo yoyete ya affordable housing. Ihinda-inĩ rĩu, mũingĩ ũgĩthingatwo gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria gũikara nja wa kaunti ya Nairobi, kũrĩa kambuni ici ikoretwo igĩkinyanĩria waki wa nyũmba njega. Ũndũ ũrĩa ũgũteithia kũnyihia mũhatĩkano thĩinĩ wa mũciĩ mũnene bũrũri-inĩ. Na nĩ tũrakĩra nĩ gũkorwo nĩ tũthiĩte nginya mĩena ĩngĩ, tũgathiĩ nginya Juja, tũgathiĩ nginya Kangundo Road. Na maya nĩ matũra makuhĩrĩirie Nairobi, but she outskirts kidogo. Kiugo kũu bado kũrĩ ona bara. Kiugo no nĩ encourage andũ matige kũhihinya na mũno taũni-inĩ, magerie mathathauke mathiĩ other areas, tondũ areas icio nĩ igũkũra cituĩke attractive the same way matũra marĩa me Nairobi thaa ici matuĩkĩte attractive. Na with the increase in population, tũngĩthiĩ na mbere kũnyitana gũikara handũ hamwe, tũgũkora nĩ sewage igũthiĩ na mbere kũingĩhĩka, crime, tũtikũhota gũkũria maũndũ mamwe. And we are happy tondũ bũrũri witũ nĩ bũrũri mũnene, na wĩna area nyingĩ mũno bado tũtatuĩkĩte a kuexpand na kana kudevelop. Ningĩ kambuni ici nĩ ithingatĩtwo gũkorwo na wĩhokeku harĩ aigithia nĩguo gũkinyanĩria cioneki ciao cia kwĩgĩra na handũ ha ũikaro. Developers arĩa angĩ, ke tũtigatuĩke a kudiscourage andũ rĩngĩ rĩrĩa marehe mbia, tondũ most of the time we utilize customers money, matikarehe mbia tũcoke tũma heartbreak. Na maya nĩ maũndũ monekete harĩa kabere. Kĩoguo reke tũcenjie narrative ĩyo, andũ matũma mbia either me nja wa bũrũri either me gũkũ ke desire yao tũtuĩke a kũmakinyithĩria, na tweka ũguo bũrũri witũ nĩ ũgũkũra, nĩ tũgũkirieti mawĩra na economy itũ nĩ ĩgũkũra. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.